A very good morning. Muthenya wa umuthe the 6th of August 2025 tugacokeria Ngai ngatho ni tondu muthenya wa umuthe muthenya wa WCW Women Crush Wednesday tumerauka na njia mzuri zaidi na tugakorwo tukimenyeti ati ni marire twina mwati mega na miuto miega muno ate na turarire turahuna riu ni tugacemania rucio ate ni turokanire ate ni morairie mwaki ni Ngai witu gutwenda agatuhitha ate ndaira itari handu riu ndireciria rucio ni tukanyua bypass aca ti uguo ni Ngai gukuiguira tha ate gukoma na gukira ni tha cia Ngai. A very good morning. Mathaa mana makuigua wega ngakunyita ogeni muthenya wa umuthi na ngacokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi ni undu wa thikiriria itu na arata itu akameme kayo ka muingi guku Kenya na kurana Kenya. Arata matwendete uguo tutarie tikuhinya tuhinyagia muno kana tugakorwo tukihotana na wira uyu muno tigukorwo twi guku miaka miingi no ni tha cia Ngai favor na gwitikirika ni ciaku Ngai. Ngai turathimire arata aya aitu akameme aria maratwandikira kwetukira 20014 aria maratucuthireria kuria gwetagwo Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning in WCW. Millions and millions on silent listeners, diaspora fans, and 0.1 haters. We appreciate you. Moikare hau Ngai akamuhe mihomo mugokiraga mukamathikiriria cio me Kameme-ini nigetha mukona uria Ngai ekaga othe ni aitu. Karibu sana. Ithaa ria mbere tuigue cai, ithaa ria kere twina nutritionist kuma Healthy You, twina Dr. Rispa Mwangi na ni agokorwo egonko agitwira ati beauty from within, uthaka kuma na theinie. Tukuria ki, tukunyua ki, tomwe hako kuma na theinie nigetha ugakeuka na ugang'euka na ugathakara nginya na iguru. Beauty from within. Dr. Rispa kuma Healthy You ni agokorwo egonko atutwarithia guo na rio ithaa ria thaa mugwanja turi irio cia kiroho. Stacy wa Digital, Reverend Beth Shege ni agokorwo egoko nigetha akorwo agituhe kiugo kiu. A very good morning. Ngai akugitere muno na kwende wone kana wone macio maige na manini twagweta ni twaguthaitha Ngai utuigue na ni tugwitikia ni ugutuigua. WCW na nie jetagwo Baby Top. A very good morning, sir. Good morning, Baby T. Looking like a combatiastier. Thank you very much. This is the thing I never got in life. Oh. Yeah. Oh, that you wanted to This be. is what I wanted to be. Yes. That never happened. Oh. Life. Walala. Like the next topic of Jorua. Yes. Life Yes. did what it did to me. A very good morning. Happy WCW, Baby T. Thank. This morning I want to congratulate you. Oh. Yes. Oh. In the list, you met nyingi muno. But in the list that I have for you, yes, you are one of the most hardworking ladies in this region of Mount Kenya. Hold. No igira shaini re. WCW re ciore. Rekenya bengeithia mwana. We ungitigirwo yo na ndungimugeithia. Remwe na remwe ni njigua ndamutiga mutimugeithagia. Rekenya bende mu appreciate. WCW to you Wajiko. Happy WCW to you too, mami. Mwana ke ndarenda okure. Ni uhoro ri naguo. Ni uramutwarithia muno akona ni wanjetie kugia mawira mairabu. We thank the Lord. Aya ni MC. Ni uratweka MC. Ura MC ko. Igwe. Donete. Ero ngikoro honete. Ngai ura MC ko. Omenyaga cia atumia ria ngi. Aterere. WCW to you, Stacy. Thank you so much and a happy WCW to you too. Ni uraramirwo. Ima. Hi ukuina tha cigana. Mukwenda thaa cigana anene akwa. Ni ukutogo kuona ukianirici Podista. Etagwo Podista. Podcast. Togire itonga ntoko be Podista. To stand out. You're looking very good. Thank you so much. Ici nĩcio cietagwo raini cia muongeco.
in stitch lines. Oh, stitch lines. Yes, it's Yakuhamia stitch wega. Thank you so much. Wow. Yakuhamia wega. Rĩu By the nĩambĩrĩire one, nginya gũkũ wenjete. Ima. Nĩ Ngai. Ndĩmwĩra maũndũ ma Ngai. Nĩ Ngai mwagĩthaka. Ngai nĩ okaga. Very good. Thank you so much. Nĩtũĩ kuona mathaa maku magũkorwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Thank you. Ngai nĩegũtũhotithia. Nĩndĩronire nĩũririkanĩtwo mũno nĩ Mwene Nyaga. Ima. Na mwanake ũyũ ndaracimenya. Tamaka icio ndithirĩtie. Go icio. Tahe nĩkũ kũrathiĩ atĩa? Wikendi mũtumia ũyũ era Cascada. Ekũkinya irabu rĩu nĩathiĩ. Maratwarana haha kwahana gĩtoero rĩu. Na Wolano. Ũraugire etagwo Wolano. Ndĩreciria ona Wima Fest nĩakaheo handũ. Ndiye ngakatendereithia Wolano. Ela Cascada Saturday. Gathire wega. Congratulations. Thank you so much. Wow. Thank you so List much. nĩyo ya hard working women WCW. Ndongerero. Nĩndagwĩkĩra ho. Very fast. Thank you muno. And WCW to all the women. Yes. You should always stay strong. Ndukaigua mũndũ ũrakũgucagucia thĩ. Believe in yourself. Ũthire. Yes. Now, not anybody believing for yourself. Newe wĩtĩkie. Believe. Tujiamini, ujipende. Ujitume. Upigana na wamama kidogo, tufara kidogo. Icio nĩ irio cia mũgendi. Icio nĩ irio citũ cia tumia. But most importantly, Yes. jiamini, Believe in jipende, yourself. Yes. self-esteem, WCW. Can I shock you? Yes. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjiga thĩ. No Ngai. Yes. Ati ũkĩra rũcinĩ ũnjiga thĩ kwanza mũndumuka. Mũtumia. Aca ndũngĩnjiga thĩ. Acha. Mimi najiamini. Ojere nĩ mũhĩnju sawa. Yes. Akira nĩ sawa. Athekire nĩ sawa. Niĩ ndĩ okay. Me, I love myself. Yes. Na nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ anyendete mũno. What else? Ndũrabatara rĩrĩ. Ngai ũkĩnjiganĩte. Yes, ndũrabatara confirmation ya mũndũ ũngĩ. No. Atĩ gũkũmenya wĩ mũthaka. Na ndirabatara opinion ĩyo. Yes. Niĩ nĩ njũĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ anyenda na nĩ njũĩ rĩu nĩ ndĩyendete mũno. Ndingĩĩtĩkĩra ona ũtangĩhota kwenda mũndũ ũtangĩenda. Ga space gaka najipenda sana. Hapo sasa. WCW to all the women out there. Sawa hard worker. And in here. Rĩu nyuma list-inĩ ya hard working ladies In the society. Shaine wa LNT ũyũ. Ngai wa matuinĩ. Hard working. Wenda gwĩka atĩa? List. Ene gwatarara njatareire. Haya, list. Hard working ladies out there. Yes. In the list that I have, tukwambia na number 1 in Mount Kenya region. Yes. Na kĩrĩa ndatumire ndĩmwĩkĩre namba ĩmwe madam ũyũ rĩ, nĩ kũrigwo arutaga wĩra rĩ. Tondũ ona agĩkũhũrĩra thimũ ndarĩkagia kwaria. Ũngĩmumagaria ũguo atĩ mwarangie ndarĩkagia kwaria. In the list number one hakwa yakwa niĩ top list njĩkĩrĩte Baby T. True. Mũthoni wa Kĩrumba. Why? Ta rĩu tondũ ira nĩ tũraĩ naye haha basement rĩ. Na ndũrarĩkagia ng'ano rĩ. Mande twatindire nawe nginya Ndegwa Njirũ akwĩra nĩ ndathiĩ Mũthoni. Ndegwa Njirũ ataimaga harĩa ũrekĩrĩra full stop auge nĩ arathiĩ. Nayo kagwĩkĩra full stop. Twatigana rĩ. Ira na iyo rĩ. Thikũ igĩrĩ tu. Ndĩrona atĩ nĩ ũcutĩte nyamũ thaka mũno ũcutĩte. Ya maretwo? Superior Lights. Na ũcutĩtwo wega biũ ĩyo tire yaku ya thimũ. Ta iria cutaga. Ĩyo ti ya thimũ atĩ nyitĩra. Atĩ ũkera Soldier Harrison. Etagwo Hannington. Hannington hebu nishikie kamera kidogo nionge. Ĩyo nĩ ĩroneka nĩ kĩndũ gĩbange. Ngakũhe list number 1. Mũthenya ũngĩ twatiganire nawe haha ũtukũ. Rũcinĩ wĩra video ya Ndambi. Na kwĩna riũa. Nĩ kũmbũka wombũkire ũcutaga ũtukũ ĩ. Mũkiuga nyumĩra inyuĩ mũnjũĩ mũno kũngĩra rĩ. Mũkiuga nyumĩra ngathi gũkĩnyua. Ngĩũmbagwo nĩ arũme anyu.
Nĩ twahera. We are sorry. Ate gutiro ironge nduta. Ndaimera. Tiga kuya thuri ene. Na kuigwo. Na kumbwo. Na kuhinda. Na kunyua. Na nikakiuga thange. Kuhandwo ngano. Gwĩtagwo kũhandwo ngano. Ada wo mũratina thia gũkerora kuya thuri ene. Ũguo nĩ wĩrutanagĩrio. Ndoke iguaga andũ arĩa aingĩ gĩcunguruma makiuga list ĩno rĩ, you have really come fast. Tondũ nona taru kuma rĩrĩa wĩrega ũgĩthiĩ kĩrĩa hĩndĩ ĩno ũrarĩ US na UK ona gũthiĩ gwaku gwakĩrĩo wĩra ndakĩrĩ indo iria wapakire. Akaguo nĩ ũrekĩra mũkonde ndĩ athiĩte kũmbwo. Ndwathiĩte kũmbwo nĩ wĩra mũtu wa Spencer, nguo cia adequate Savaris, indo nyingĩ waihũrĩtie hau L&T. We warĩ biacara wacoka rĩ wokire ningĩ ũharũrũkĩte na gũkũ ndambĩ anga hena ageni ũrarehete itiraigana namba ĩmwe ĩranyitagĩrĩrwo nĩ ndama rĩu nĩoka namba 2 no overtake Amarĩikarĩirwo no ngwĩciria nĩ kĩrathi nĩ maathana kĩrathi ngwĩciria nĩ arathoma aiga kĩrathi no araposti gũkĩra mũndũ ũtarĩ kĩrathi igeranio icio kayaraiyĩra thimũ-inĩ na nĩ maretĩkĩre kũingĩra na thimũ exam room atĩ we na my emergency no ete gynecologist wake any time akarekwo ikare na thimũ na emergency he nduka araka Gĩthũrai 45 atĩ na emergency he nduka araka Naivasha rĩu maũndũ mothe nĩ ma Ngai ũkĩigua arathomera kĩ Nĩ nĩanjĩrire thaa 2 na kĩrathi. Nĩ ndutaga wĩra kũu twĩna Eric Omondi. Na Eric Omondi mĩtambo-inĩ ndarareka ngome. Arenda ndĩmũtware kwa macani ma L&T. Kamwĩra tu kwanza ushuti ya Gĩthũrai 45 ya dama kwanza. Nitafute mama mmoja wa majani alafu nikupeleke. Kajera nimeona kalaiko. Ameta kalaiko kama ra iko na ra. Bora ngima ya Spencer. Nĩtũgũthuthuria. Ngima njega ngĩwĩra gũcanjamũra kĩrĩu ngĩmera ingĩrana na gacayu wega kĩroko ta gĩkĩ kĩũmũthĩ nĩ ngima ya mũtu wa Spencer kanyitĩrĩra to hau tondũ mũtumia ũroria na Charity Wangeci aroria ĩnĩ wĩ mũco uko na account ngapi za TikTok? I can see 2 to 3 na shida ni kama gani? Sina account hata moja TikTok. Yes. Niko IG na inaekwa blue tick na niko na FB na iko na blue tick. Iko na blue tick. Yes. Sina account ya TikTok. Usikoniwe. Natumiaga ya Jackie kuangalia kuchugulia rarely tukipatana. Jackie wa Leile. Yes, iko na sina account ya TikTok hata moja. Yes. Be warned. No arĩa mekĩraga rĩrĩa marĩia nĩ ngaruta wĩra mũnene mũno wa gũtinda kwa mĩri wa werũ tũkĩmahanga acio mekĩraga nĩ ciakwa ndia kĩndũ kĩa mũndũ andũ rĩaga thigino ene one ngĩaga no ngathuria cio mugaga ngahara kidogo gũtiagaga maũndũ ciathiĩ mũno ngarĩa ya Roja ya ritari ngima nĩ ya Spencer ngima njega nĩ ngima ya mũtu wa Spencer wona wathiĩ harĩa nduka-inĩ ndũgetie mũtutu etia mũtu wa ngima wa Spencer nginya thaa ici tũraria nawe ũgĩkone gacai ũranyua no ũrĩanĩrie na mũtu mwega mũtu wa ngima ya Spencer ũguo wathiĩ nduka-inĩ ndũgetie mũtutu etia mũtu wa ngima wa Spencer Premium ni wanyua cai toyo ndĩrakunda haha nguire wa ginger nĩgetha ndikore mĩmero Skymart supermarket nĩ mũthenya wa WCW kuzo wa shishirie haha na cai Erageithio nĩ Churchill. Churchill. Churchill arenda gũka njorua ya kothi. Ngamwĩra atige kwagarara arĩa meho for now. Churchill rĩa mũri. Churchill rĩa mũri no tige gũkĩhũra thimũ maita maingĩ nĩ twakũgeithia. Araburaci kinya twĩcũ. Araburaci. Nĩ maumagĩra thaa 4. Maumĩra rĩu arenda gũburaci kinya rĩrĩa tũrĩka atĩa. Eka ngũkũ nĩ baithe ni mitamboni. You on studio? Kango kone. Oh, you my darling. Kumwande. Oh, they are shy. Monya monora ile de. Weta you my darling. Nera menyo you. You my darling. Ndio yuria gitete kwanja. Ngai. Ani. Gitete muno ikamba-ini. My cousin, my own cousin.
wetagwo Musyoka Musyoka aruta wira wa miako na ni arengirwo guoko athiete guthondeka thitima akihurwo cuku akirengwo guoko my cousin ni mtoto wa mama ya sister ya mamangu riu ri magiaka ri muthenya wa ira ri makiurura magiaka ri Musyoka arona mbeca nginengi na makonia 14 million irare 8.6 million 8.6 million yes guy na makonia cigitwo handu our own cousin aroya astwara police ni kilimo kana nä cio ndä retirwo kana maroria kana nä tå mwä imagine arayo ngiri 15 borithi icio rä u ciä kå borithi onacio rä turacokire kumenya mbeca ici kuria ciumaga hwairi niguo mbeca ironekete muthenya hwairi utuku ri tugithikiriria mohoro ri niho turamenyire e-citizen ri ina irima e-citizen ri ginya ekia mathabu mathi gwika mathabu marakoria e-citizen ri ina irima no no guo turihaga mbeca maundu mothe ma thirikari motungata ici turarengwo ugo cikiraga na haure kumbe niko kwa iguaga ikaingira ikonia ikonia ri huherio ri ikamba-ini ici ciguraga mboco gwiciria mbere irago wa Murang'a ithe no mbeca citå nona mbeca icio ũrĩhaga ũkarĩha motungata nginya mai migration na andũ tigä batiä kå rumä rwo mbia citå na menye mũnene ugire motungata mothe ma thirikari mekĩrwo e-citizen andå ä oigire we mwene akiuga motungata mo ndamenyire kwä na mä itå ä hingå rä ire atä cirathiaga mũhuko-inĩ wa mũndũ no andå aya nä maraconora må nene må imagine kuratuĩka mbeca ciaikirwo no akorwo akĩmenya å rä a kå rathiĩ ndigwĩciria intelligence nĩ ĩramenyaga ndigwĩciria intelligence nĩ compromise tondũ wa rĩrĩ no imagine financial iya yathi gwĩkwo rĩ auditors munene muno wa thirikari o wĩtagwo ta mutumia wa Bishop Ben mutumia ũcio nĩ ũrekire ithabu aka ithabu ara notice 2.9 billion nĩ iraga he andũ iragwa kĩhoro-inĩ my cousin aracokia borithi akoyo ngiri 10 nĩ araheirwo 15,000 nĩ gũcokia ũcie ciaro ya cigana egũtahia ayo kijana umebanyaga si mzuri sana chukua hii 15,000 wende hospitali tulio hau ri ona intelligence orauga intelligence ri twihate-kaini ta bururi ngai niki na niguo ndiraigua ndi mwega ndona ndina adequate safaris guku wewe ona makunga safari wona makururia niguo ndiranunga ngemi Australia ene ngi Bali yes ngemi UK turanunga uguo safari turarigwo ni riku tuguthie ona ni hindi ndirahanga passport ndungendigani na igua mbeca ciaku wekera kuri iguthie igua andu cikio igitwarwo githomo-ini ma na no imagine taru ri kihitaitano kiria kirariho ni kiraumirire kwena kihitaitano kia the most corrupt departments in this country kihitaitano gioka ri traffic police ni marageririe me namba 3 at least ni macindite Kenya police ni yaracindire ni wetongoretie corruption borithi Kenya police Jesus kuratuika niyo top 10 niyo i haria namba 1 namba 2 twina NGAOS hana ni ariko twina Department of Lands ya migunda twina KRA twina NTSA twina immigration
kwa citizen twina National Registration Bureau National Treasury ona treasury corruption guy iri oho haya riu iri egeretie ruarorania ciothe kuma na last time ri traffic aletin mena bashigana na shem maharuruka mena namba 3 igutika kuya 50 makaji kuya 30 maraharurukirio rukuratuika Kenya police is running very fast wani wa waikaira list ira ndakwira list riu bururi-ini ri kwire rukuru kwina thina Trump ri Trump Donald Trump president wa US Trump na department ciake cio thuthuria guy no Kenya ri ndiri yakinya kirathi ya Kenya mwitagwo NATO sorry NATO NATO Stacy tagwo NATO NATO ri ni kuonga ciana ona ngucia ni hoturi riu na ino ri tutire twakorwo twi part and partisan no ne tuigitwo ni twambateirio kirathi undu tuheagwo matharaita ni thirikari yake ya US na tugakena muno tukimathaithaga riu Trump ri ni atumite athuthuria kai me guku moke guku thiko 90 to 180 days makoma makimucokeria report ya kwika atia kwa twika riu ri ithuĩ no tweherio riu hau haya ngati turahuthira turamurikwo hena senator uthiete kuwa gatwara mateta arauga tuithio twina thina tondu no ukorwo matharaita maya ri nimo turatumira kuhurana mo andu a protesters kuraga ciana ati na matharaita maya ri ati no ukorwo ni tuheaga kiria no Sudan mabaro arikana gwatukaga ne tura support Sudan muno gwatuika he itu yo no ku riu kuratuika ne gwika atia kai kindu giki kiri nene ni kinene hire twambitie gukinya na kauti kwega ta makaruma tumeta 180 days makorwo magicokia report na menya ruto ngeimwo mecinga ne twathina tungeimwo miru mecinga yo ya goro support yo tuheagwo intelligence yo tuheagwo kinya guthuthuria na kerige njie na kuria ri arona nwe hakuhi arona ri arera Kenya ndecire ni BBC documentary ria monire uria ciana iroragwo kai ngai ni ari turihanirie tamaka riu o munyoro arauga atiriri arera Kenya wona andu acio UK moka na US ku bururi-ini wanyu maheideto merei uria kuhana mutikahithiririe onaki no kinya bururi ucoke mukaro o munyoro iga researchers acio moka na investigator maheyoro mweyumirie kwa wingi merei uria bururi waikaire tutingitikira bururi uyu thi kuria waturaga na thina mai then we are on the radar imagine oh my turarorwo u haya oro cio reta thira umenya twatunywa matharaita arabu ana to matharaita okay tondu riu ona araugaga ati bururi uyu utuikite riuriro ria mikora haya Al-Shabaab haya na acio a Sudan ati bururi uyu andu aria mabroketwo guthima bururi mangi moragira guku haya riu kuu ni kunanga watho ucio wa NATO ndangiriganirwo niki riu 90 to 180 days haya bururi uyu witu wahota gukorwo ukiingira thiini wa mia anake na gwiciria thina uyu wothe hari orokira thina uyu he prophet urora ugite thina igathira tariki nicio ici auga ari gicoka akiricukwo akiuga ndari serious akenya marambia wika tu comedy turabatana nake oguo ararakarire aya araugo I warn you Kenyans don't try me aya I destroyed Haiti if you don't repent I will destroy you ne grace atuhete aya prophet aya arauga atuhete grace period oko mutikuhera na mutige gutira mukimugweta gutwikora arekire Haiti oko mutikuhera gwitia mwaki ta Elijah ari tuoyaga ngai arauga turoria atiriri na tuoyaga ona ithuĩ direct actually directly to God turoria atiriri ndetie kuu acio corrupt etiria acio aragitiria content creator aki ona aria aramakia ri eso ndara understand content ndara understand content hena mwanake ukite na nderuta ciake gwiciano aramurakaria
Niona andu aramakia na akangenia ri ni haha andu aya ruraya tumayo horo naguo wa munyoro araugire moka tutigakire na ndeto ai kore undu wonire hindi ya maandamano nducinyamaze reciria opposition tigari opposition ya Kenya riu ni nginya maitho meguku nginya makona aria meko ni marorio tutikenda guthii uguo muno tondu no menya tourist guku ta riu ni hindi ya musimu wa riera riega ni hindi mokite ni hindi meguku na gwi mbeca nyingi muno nikio kwi Ministry of Tourism ni ministry ya tourism ikoro ndiri bata ndingiriho ingitukanitio na ya immigration kana iyo ingi koguo ni mekirikuo riu ndware no horu arakiaririe arauga riri ndware minister wa SHA egwaca aramanya cia ruraya ona ndai ru cia ruraya arauga ni ena thina muingi muno ni aremetwo ni kunina shisha Akiinuke wira ucio nekero mundu kota kunina ati andu maranyitwo makigucia shisha matwara igotine makarekerio tondu gutire watho wa kugiria shisha auga thirikari imuteithiririe ina jateire kuigua thirikari igucokia ati horo uyu wa gukorwo merinda-ini riu ni ehuri githuri muno na gathuri karia ti kega ga Trump karia kang'eng'anaga na mundu uria wa Russia akana na North nitago ni Korea kana ni naku bio na Ukraine riu agatiga kwihurura githuri na namenya ndungibica nako to niko gatuhea micinga igage kuima aratiga tutuima kare tiga kuguthiro githuri na atagata koroge topu wega gati coffee no amenya kara thitwo gutu ndera muno kuigua uria magucokia kana ni makwihura githuri bata message igicokio ndoni matigakorwo me hau tondu ndoni ni akwihura githuri na wathuka mathia marima ni makora village ayo joka kayore makiria mara